Kirinyaga ro mundu gwitwo Airosh urathi na mbere na kwirera tafarira ino wendete ya Inoro Rucini. Ni mwarike kwari cigi uhoro wa uteti mwina kama wakang'etha na mubunge wa kuria Kangema ogwitwo Wakiri Muturi wa Kigano. Riu ni twakinya ihinda ria keri ya tafarira itu ya muthenya wa umuthi na muthenya umuthi ndia twariririe cigi uhoro wa atumia, mugamba wa atumia kuria mashinani. Atumia ogituiria nginya aria mathuritwo thiini wa bunge ciothe cia county na ya bururi ondu mwe nginya na senate ni anini muno. Kiria nikio tureyuria ona gavana no anini aria mathurirwo niki kiragiria gukorwo na atumia thiini wa iturwa cia ubunge, iturwa cia thirikari aha guthurwo na atumia ni waingi. Turehete atumia guku thiini wa studio kana turamarehe na turi marehaga nigetha no woke meyarie nigetha tumenye nao niki kiragiria marege kurugama kuria ko kana macaritirwe cio tongoria. Ikorwo na kiuria kana woni thiini wa studio no unginyire na kundumira ndumiriri nguhi. Namba itu SMS ni 2288. Ugithi Facebook page yakwa Njoroge wa Girinji ona hono tukwaraneria. Reke nyambe nyite mugeni witu ugeni tondu rita ria kari mbere gwikinya guku thiini wa studio cia Inoro TV makire tafarino ya Inoro Rucini. Kuhana atia daktari? Ni kwega biu Njoroge wa Girinji. Uhoro wakwa ni mwega biu. Yes. Na ndirakena gukorwo ndi guku Inoro TV. Yes. Oguo igane rita ria ria mbere. Yes. Na ngaigua njiganire biu. Yes. Na ngamenya kiharu kuria yothe na Murang'a meroreire Inoro umuthi ni meroragira hingo ciothe no umuthi ni njui kiharu yothe na Murang'a i maitho na ni magikugeithirie ni makwendete na manjuri uracera ri ni ko ni njerangaga muno no tareke nyambe ngurie atiriri ni ndu wa mundu hiu rakuna rita ria mbere ri witagwo atia? Hari twa njitagwo Dr. Judy Njoki Makira na gwitu ni kuria Kahithe Village, Kahithe i kiharu Murang'a County, na ngoragwo ndi mwarimu murutani wa University ya Embu na naguku o kuri maundu mangi ngikaga makando tiga ukorwo ndi murutani. Ni ngoragwo ndi vice chair wa Murang'a Municipal Board na ni ngoragwo na kiama organization etagwo Center for Women Empowerment in Technology. Center for Power and Women Empowerment in Technology. Yani tukumirora thutha kahinda gatari kuraya na no ndiyuria atiriri mundu gwitwo daktari kegwite daktari kwanyu ni constituency ya Kiharu? Gwitu ni constituency ya Kiharu, Muraradia Ward, Kahithe Village. Ajigua Kiharu e ward 6? Kiharu e ward 6 na Mugoiri na Muraradia. Yes. Na Wangu na Mbiri na township na Gaturi. Kuona ni mugeretie muno tondu kwina atumia ri mathuritwo ndageri gwiciria ndirarora mutumia wa kuria Kiharu ri wa Murang'a town ni mutumia wa MCA na kuria Gaturi of course ni Joy Esther Mwihaki wa Gaturi ati ni mugeretie ona gutigana muri atatu muri Kiharu na Murang'a yothe ni atatu koguo ri ona ni Kiharu na twacoka twarora atumia aria elected MPs Murang'a ni mugeretie muno bado turi na atatu. Ni atatu out of 7 ni atatu. Tondu hena Ruthi hena wa Maua na hena Wahome no mugeretie karibu sana tondu mau ndakwira uguo tondu mau ni maundu mamwe matugukorwo tukiaririria no nyende unjire kuria University ya Embu thomithagia ki hihi ni undu wa mundu gikorwo atoi? Thank you. Kuria University ya Embu thomithagia kindu gitagwo English Language Education ndiraini ya githomo no githomo gikonainie na githungu. Uguo thomithagia arutwo aria marathi guthomithia secondary school a githungu na maundu mothe ma githomo kuu ni ndimanyitiriire. Ona ni nie coordinator wa igeranio cia Department of Education University ya Embu. Karibu sana na you know Center for Women Empowerment ni kuga atia? Center for Women Empowerment in Technology ni NGO ni NGO ya Kenya tukoragwo tubicirwo Murang'a na Homa Bay na Migori. Twikaga maundu kuria mashinani ma ku empower atumia na empower atumia twambagia atumia mario tutu tunini tuiritu tunini empower atumia empower youth generally kuma empower na turahuthira muno technology tondu thaici twiraini ya technology ona yo ngirora Njoroge maundu mothe marathie technology uguo ni tugeragia ku embrace technology empower twika programs itu cia empowerment na nikikira tuma mwiritu yakorwo ni empowered ye mwana munini mwiritu munene nene no akinya guku gwa kuria turanjia kumuona kana twagire gukorwo tukimuona eritongori ni tutiramuona ka empower agicoka agicoka riko kuria arutagwo. In fact ona uhoro cio na ithe ni tumakagia tondu hari uguo maria nini ri ni turama empower muno no he handu makinya gwiciria riu nayo na society ni uria riu iramaiga no uria maundu ma society maroka magatuma riu mutumia akinya haho iguru ona ni ekuhota gutongoria ikundi cia ngumbato kuria no gwakinya tariu ni kurwira utongoria wa bururi ukona atumia ni magia na kaheho ni kaingira riu kaheho kau niko turageria turore kaheho gaka kwaimaga ku na niki kiragiria mage
kuingira na group no tugui tukiaranagiria tumenye niki riu taru ri ko empower atumia murama empower na njira iriku atumia ni tura empower na maundu ma agriculture ithuĩ twĩ organization iyo turaga tukona atĩrĩ mũtumia kĩrĩa kĩmũkuhĩrĩirie mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩetwo mwana wake harĩ indo igĩrĩ abataraga mwana wake nĩ abataraga kũrĩa na gĩthomo icio ingĩ nĩ nyingĩ no icio nĩcio ibataraga na nĩgetha mau mahanĩke no nginya akorwo na kanyamũ enako mũhuko hata kana mũthuri nĩ ekũmũsupport mũtumia empowered ahotaga kũiga mũciĩ wega mũno na nĩkĩo rĩu tũramũ-empower mwena wa agriculture nĩ tũrĩ programs cia agriculture tarĩu nĩ tũkoretwo tũkĩhe atumia mbũri tũkĩmonia ũhoro wa ũrĩmi tũkĩmonia ũhoro wa ikundi iria tũkoragwo nacio rĩ atumia acio mareka table banking njega mũno magakorwo atĩ nĩ mambĩirie kũhingũra bengi tene rĩ marathiaga kũiga mũndũ agathiĩ kũrĩa oima Mũrang'a agathiĩ Mũrang'a town kũiga mbeca bengi rĩu tũthiaga tũmathomithĩtie kũiga nginya mbeca na ka mobile phone atĩ maruta mũndũ kĩng'ori kĩu gĩkaigwo thimũ-inĩ na ũkona mũtumia nĩ arahota kuoya karũni tũka make sure nĩ twamahe kabũri kana kagũkũ tũkamera kagũkũ gaka na kabũri ũkaige hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ ũka atĩ ciana nĩ gũcoka iracoka thukuru kau nĩko ũnyitaga ũkendia no kuona mwana ndangĩingatwo ũguo atumia tũrama empower ũhoro wa kĩ-economic kĩ-mbeca na pia program iria twĩ nacio thaa ici cia atumia nĩ pia kũmera atĩrĩrĩ maingĩre ũnene-inĩ ũtongoria-inĩ na marũĩre tondũ rĩrĩ kaĩ atumia maũndũ ma atumia mekũrũĩrwo best nĩ atiga atumia ene ũguo twĩna program thaa ici cia kuonereria atumia njĩra ũrĩa mekũrũĩra itĩ ici cia ũnene nĩgetha maũndũ ma atumia makĩigĩrwo metha-inĩ magakorwo mayagayanwo nĩa no atumia acio yes na he mũndũ ũngĩkĩra gwĩyũrie thĩna ũkĩrĩkĩ tondũ ũngĩthiĩ kwanyu Mũrang'a woe namba ya atumia arĩa mangĩkia kura na arũme arĩa mangĩkia kura atumia nĩ aingĩ no wacoka warora representation nĩguo twaria na tuona na nĩ Mũrang'a tumwe an exceptional case ũgakora atĩ mwĩkĩte maũndũ manene mũno gũthura atumia aingĩ nĩkĩ kĩratũma namba icio citige kuoneka hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩra nĩ gwatwara ũndũ mbunge kenjuge atumia wa mbere kũrĩa macina-inĩ ona tathiĩ kanitha wĩrĩ atumia marũgame athuri atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ kwaya tathiĩ ikundi cia atumia no atumia aingĩ no rĩu ũngĩrora mbunge ya Mũrang'a ya county assembly ĩrĩ itĩ 35 atatũ tu no atumia mathurĩtwo nĩ agwakwa nĩo mathurĩtwo aya makĩria aingĩ nĩ ũndũ wa affirmative action na 2/3 nĩ makĩrehetwo na magakĩnominĩtwo no arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ atatũ tu no makĩambĩrĩria gũthurwo ũguo rĩ makoragwo marĩ aingĩ ukona mutumia ni athia agwithia namba ukona haria ballot box atumia ti aingĩ rĩu tukeyũria gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma nĩ atĩ atumia rĩmwe nĩ mekĩragwo kaheho nĩ ũndũ wa nginya maũndũ mothe ma ithurano kaingĩ mathiaga thaa 9 cia ũtukũ rĩu thaa 9 cia ũtukũ tanjũria ngũkorwo kũrĩa na ciana ciakwa kana ngũkorwo kũrĩa thaa 9 ngĩbanga ũhoro ũgiragia atumia moimĩre ni nomination kaingĩ cia ciama nĩ ifavoga nĩ ithiaga ta irafava athuri nĩ hakoragwo na tũbara we twa nomination atumia makaremwo nĩ mbara icio tũcoke tuge atĩ mũtumia wothe nĩ akoragwo very careful emenyereire rĩtwa rĩake na reke ngwĩre siasa tondũ nĩma nĩ gĩthũkagia karĩtwa we nĩ ũgũthũkĩrio rĩtwa mũtumia wothe njugaga wĩiga nĩ ũkũrũgama wĩtĩkĩre gwĩtwo maraya tondũ no ũgetwo tondũ nĩma ndũmenyaga no nginya wĩtwo tondũ nĩ gwatuĩkire rĩu atumia rĩ mageragia kwĩhinywo na harĩa hena ngoro yake rĩu gwĩta mũtumia maraya rĩ mũtumia ena ciana imwĩroreire ena mũthuri ena society mũtumia akagĩa guoya the other thing mũtumia rĩ eragwo nĩ mũbangi a woman is a planner mũbangi biũ rĩu gwoka nĩ planner rĩ mũthuri nĩ ekwoya gakari na kanyũmba na kamũgũnda endie ihenya no mũtumia agĩkoya kĩndũ gĩake endie nĩgetha arũgame aramba kũrora atĩrĩrĩ ingĩendia mwana aingatwo thukuru rĩ na rĩngĩ ndihote gwĩka atĩa rĩu mũtumia akahinyĩrĩrio nĩ maũndũ ma mbeca makamũhinyĩrĩria na agakorwo atĩrĩrĩ andũ pia ona nĩ megũsupport rĩngĩ mũthuri makĩria nginya society na mage gũsupport mũtumia nginya kĩmbeca na finally njuge ũndũ ũngĩ ũhinyagĩrĩria mũtumia still nĩ expectations cia society nĩ onaga mũtumia nĩ atige kũrũa na athuri tarĩu ona ingĩrũgama nĩ ngũrio kũrarũa na athuri kũrĩa nĩ ũkũrio ũguo ũkaga kũrorwo ta wĩ mũndũ makamba makakuona wĩ mũtumia
no riu tuguthie na mbere no tukiuge atiriri tutikiurite muno no guthie na mbere na kwagira na njuge ati mwaka wa 2022 turehoka gukurugama atumia ingi muno tondu ni korekwo civic education na atumia no marathie ma encourageitwo na no tuguthie na mbere na niona gitumi niona hena advantage tugikorwo na atumia ingi muno mathuritwo tondu ni gutwehereria murigo wa kuri handwa nominations tondu ithe tandu njira mwi 35 kuria county ya Murang'a mongereirwo igana nigetha makinyia affirmative mongereirwo kindu around 10-9 acio the ni kunominate kunominate turamariha mushara oria tungiageria guthura atumia kana tuthure andu acio minority groups no reke ndiurie kiuria kingi ithu turi mwarimu wa university arutwo magiuka mwanake na muiritu makorwo maiganaine nginya kigerio ni mekaga kigerio ndumwe ikiratuma maima na gukunja maremwo ni go survive kana kwirwirira uguo merwirire nginya na githomo. Thank you. Riu makorwo maiganaine, in fact ugithomithia kirathi kia university ri nuonaga ona iritu nio me haha mbere mareka wega ona kirathi ni wathi oraga rucia mbere ciothe airitu nio maikaraga amwana anake ni mathiaga na haria thutha makenda guikara na hau gatiga tutitwa thutha no gwathiathia ri ukakora atiriri ni kwagarurukana athuri anake aru magingira society ndimenya niki airitu mekaga kana no tugukienda kumathomithia ku balance tondu mutumia nake ri ndoi ni ukima university akihike na akiambie kugia twana na undicio ni undu mwega muno tondu kiu nikio gikeno gia atumia ithui no riu no mekwenda makionia atiriri ona ugikaga mau mothe ri tuka balance tukaiganania ati ni ukorwo wi mutumia wina ciana ciaku ni irathoma wina muthuri wina family kurorete no gwoka ni utongoria uri okuo uguo haha society ni maingira hetu maundu tu tumwenda gweta tuhinyagiriria atumia ugakora riu nginya airitu aria makoragwo kirathi nio class representative waku taru class representative akuothe mari kindu anana atano ni airitu na ucio ni utongoria to marari ndikirathi kia andu 500 no riu maingira ri ukona ni magire guthie society leadership ya society. Reke njuke wajira hero ngirutaga wa gukorwo wa municipal ni wira uriku murutaga kana urutaga we vice chair wa municipal guo ni kuga atia ni undu wa mundu tangi utaranista municipal kana ituire. Thank you. Municipal ni ciambite kuhana ta itariho no ni gwokire enya act ya cities urban areas and cities act igicokia municipalities na county ciothe county centers igituo municipalities na gugicreate ingi na act yo ni yugaga qualification cia gutua handu municipality population development kwina municipality nyingi Kenya no Murang'a tuthie Murang'a ni cigana ni kuri Murang'a municipality ni mwetu no tu in the process ya guthondeka Keno municipality na Kangari municipality citigaritio hanini fiu nigetha kindu gituike municipality kana gituike muthufari andu magwita muthufari nikiagiria gukinyia population imwe he population iria iritwo yagirwo ni gukinya na ni ru tauni-ini asa ni maheanaga riri riu inyu muramiseti ni inyu muthiaga muketha boundary mihaka iria ingituma riu mumikinyithie no ona gwikaga uguo ri riu mutingithi gwethera kundu kilomita 100 nigetha mumitue o area murenda gutua municipality ri ukarwa na kundu na services yakuo ikorwo ina sewerage ikorwo ina development projects ikorwo ina hentu maundu turia twiritwo nigetha riu mugathie heka process gathiagwo mugagatua icio cia Keno na Kangari tutigaritio hanini tu haria ka process ka muico cituike municipalities. Wajira population kwenda utandu taigana kwendagwo thaici maroiga andu 70 around 70,000 itura rikoro yani town iyo korwo ina andu makiria ma 70,000 hau muiga ni municipality ri ndo no nginya muthie ground muthime murenda municipality no mwambe mu map geographically murenda yume haha uguo ituike municipality riu no nginya muge kairia kau muigari kena population igana atia kena facilities ihana atia kena services ihuana atia ni advantage riko ingiuka taru gwitu githunguri ko gitwa municipality kwina advantages tondu municipality ni ira supportwo muno ni nginya World Bank na KUSPA urban grants ni iraheo a lot of funding tondu ni turenda ku encourage local governance through municipality na tondu town ikugira na population iri tukona hau noho andu acio mateithike
marĩ o hau area ĩyo na gũkorwo na services irasavu andũ. Ndenda kwĩyũria ũgĩikia maitho maku tondũ mũndũ aikagia ndurumeni kwĩragwo na kĩa mũtumia ndũgĩtegegio kĩa rara no tatũ gũkorwo na atumia aingĩ gũkĩra ũrĩa tũrarĩ nao angorwo nĩ gavana ithu tiakĩrĩ na tatũ ũmwe agĩkua harĩ na Laboso Ngiro. Laboso nĩ wa Bomet na Ngiro nĩ wa Kitui na Anne Waigũrũ nĩ wa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga, ĩyo nĩ gavana no tatũ ũngĩkorwo na atumia angĩ makĩria kana kĩthurano gĩũkĩte gĩgĩthio tũkorwo na atumia aingĩ gũkĩra acio atatũ gavana-inĩ mũno nĩ mekũingĩha. What do we need to do? Mũno rĩ ona nĩ kũingĩra kũrĩa macinani, andũ maingĩre macinani na andũ atumia kũrĩa macinani mena potential matigũthomithio o kwĩrũgamia, megũthomithio nginya gũ-support mũtumia. Ũguo tũratanya 2022 ona ngwĩciria nĩwe gũkorwo na the highest number of women in elected positions cia gũthurwo tondũ nĩ magĩthomo nĩ kĩingĩrĩte. Halafu harĩ ũndũ ũngĩ Njoroge ingĩkwĩra, atumia andũ nĩ mambĩrĩirie kũrora rĩrĩ, magatiga kũrora mũndũ na kĩama na kĩ, makarora mĩbango ĩrĩa ũngĩrehe. Na reke ngwĩre itegwĩtigĩra andũ arĩa othe maranyona nginya kĩharũ, mĩbango ya atumia ĩrĩa ĩrehagwo nĩ atumia ndũngĩ compare. Mũtumia akĩrehe mũbango akoragwo akĩrora kĩjamii nĩ akarora mũyuthi, akarora mwana ũyũ mũnini, akarora andũ othe. Mũtumia nĩ akoragwo na perspective ya kũrora. Tarĩu organization ĩno itũ ya Center for Women Empowerment, program iria twĩkĩte nĩ program irahutia kairĩtu. Thaa ici he program tarĩu organization ĩyo ĩreka ya kũ-partner na Ajira ĩgakorwo nĩ yarehe, nĩ yoka hamwe twa-train youth gwetha mawĩra. Na ngwĩre atĩ he kaũndũ karahĩtĩria mĩena ĩyo itũ mũno na nĩ ngũkoiga ũhoro wa njohi, ũhoro wa drugs. Tene ndũngĩraiguire tũndawa tũngĩ ũraigua thaa ici. Twaingĩra kũrĩa gĩcagi macinani rĩ, he tũndawa tũrathiĩ ona tũranyuo nĩ yuthi, magakorwo yuthi hena kaũ hopelessness. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, woria mayuthi nĩ kĩrĩ, hena maũndũ merĩ. Wa mbere gũkorwo rĩngĩ matirĩ na hope, wa kerĩ makaigua matirĩ mawĩra. Rĩu ũtongoria ũngĩringa ithenya rĩu nĩ ũrageria kũrorwo mũno. Tarĩu Ajira program ĩroka nĩ tũtũrĩinĩte yuthi ta 300 ũguo na organization ĩno na gũ-partner na Ajira, na ngwĩre kuma rũciũ harĩ yuthi ĩngĩ 200 maraingĩra program ĩyo na meyandĩkithĩtie ona tũrahetwo limit nĩ marengaga. Rĩu tweka ũguo nĩ tũkoragwo tũkaroraga tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ harenda mũndũ ũkũingĩra athinge mathenya ta mau mena yuthi. Tũragĩire na application ta 400 no tũrenda kwamba kuoyo 200 tũmaingĩrie Ajira nĩ kũrĩha kĩndũ gĩothe nĩ ĩrĩhaga, nĩ ya thirikari. No na ithuĩ twĩ organization tũkamahe mentorship atĩ marĩkia gũtũrĩinwo rĩ, tũgũikara nao haha kwa haha, tũmahingũrithĩrie account icio, tũmonie ũrĩa marĩethaga mawĩra ma online. Na nĩ manginya arĩa tũrambire kweheria 200 nĩ ũndũ wa namba kũingĩha maroria tũkambia rĩ. Ũguo kwĩna mathenya maingĩ mũno tũrenda gũthinga na nĩ tũgwĩka ũguo. Capacity citũ ciothe ndĩ wa municipality, ndĩ educator na ndĩ organization ĩyo ya Center for Women Empowerment in Technology. Ndĩrona andũ maragwĩta Mama Kĩharũ. Mama Kĩharũ rĩa imireko. Mama Kĩharũ rĩ nĩ rĩtwa hetwo mũno gũkũ Kĩharũ na nĩ rĩrangenia tondũ wĩkwĩtwo mama rĩ, nĩ henda kaũndũ andũ marenda nawe. Rĩu nĩ ũndũ wa kũingĩra macinani rĩ na program ici cia youth na ciana rĩ, makona makahe kamathabiga. Rĩu ndĩrona makĩnjĩta Mama Kĩharũ, ona niĩ ndĩrarĩtĩkĩrire na njĩre acio maranjĩta na andũ a Kĩharũ na Mũrang'a. Mama Kĩharũ nĩ etĩkĩrĩte rĩtwa rĩu na no egũthiĩ na mbere na kũmaserve o harĩa hothe Ngai egũtũhotithia. Tareke tuke ũhoro wa policy iria ciĩko cia thirikari nĩ ira empower mũtumia, nĩ iratũma mũtumia aigue empowered ũndũ angĩhota nginya kũrũgama atekũmaka. Rĩngĩ ndarĩ kĩndũ, tarĩu wonjeria mũthuri no eka mũgũnda athiĩ endie, no eka kari gake athiĩ endie. Mũtumia nĩ kĩe nakĩo, ona njiguaga kũgĩkiuga mũtumia ndarĩ mbũri. Thank you. Nĩ ma policy rĩ, ũndũ ũmwe ingĩcokeria ngatho nĩ policy. Policy nĩ ciĩkĩrĩtwo njega, indo cia AGPO. Policy nĩ njega biũ na nginya mawatho rĩ marĩ oho mara protect atumia. No kĩgiria kĩnene atumia matiramenya ũguo. Tarĩu atumia matimenyaga rĩngĩ atĩrĩrĩ kũrĩa macinani atĩ kwĩna policy ciĩkĩrĩtwo cia kũmagitĩra. Women Fund, AGPO, those affirmative action ciothe nĩ iragitĩra atumia na hau nĩ tũgeretie wega biũ. No rĩu mũndũ ũrĩa wĩ harĩa macinani gĩcagi-inĩ rĩ nĩ aramenya ũguo. Nĩguo harĩa tũratigia hanini rĩ, tũingĩre kũu
tumamenyithie na tumamenyithie nima opportunities cia atumia nie ndimeraga ndaingira kuu macinani atiriri mutumia maundu meri mega nake wa mbere ri mutumia ni hinya muno gutharau ati uguo na warumwo giciaca ri wana iguaga warumwo andu ni megukuingirira makoiga hihi ndukumuruma uguo no undu ungi wa keri ri mutumia he gitio ahetwo no riu ithui atongoria na ithui twina umenyo tuingire kuria na tumonie njira na tumonie kugia na hinya ucio mutumia ni ahetwo ka hinya ni Ngai ati orota kaundu ndatigithukagiria eragwo ndari reverse gear ndi marajira ni ekaga muno mama Kiharu he mundu kwa njira wari lecturer wake Kenyatta University etwa Martin Kimani haya uthomithitie university ingi tigaru Embu yes itanaingira University of Embu nikuo ndi full time ni ndari part time ona riu mangigibatara no githiaga uguo ni njikite part time classes how is guthomithia university by the way ni hega muno tondu thomithagia andu riu kwanza mena ka freedom kega muno kega uguo ni marako ni memenyete ni tuge uguo mabataraga kurungu hanini no still gwetu challenges twakuo nemwe iho challenge nene ni riri ni magaga guidance na ngwire umuthi na njire athikiriria na aria maranyona umuthi eroreria akwa umuthi tutikarekererie ciana toni ciaingira university wa mbere kuri aciari tupushaga ciana gwika degree iria matarenda tau ni ndina atano manjirite atiriri ndagitari thais ndireka degree ya mami yakwa ningeka thutha-ini ni kuri undu ucio yes uguo makiingira haria wa mapushire meke undu matarenda mwana ucio ekurikia degree arikia uthie graduation no celebrate wega muno acoke arikie ambie kuga riu ni hindi yakwa ya gwika yakwa uguo tuma engage ona magithura course ri tuma engage toni tumarekagiria muno aciari ingi matiwe kuria ciana ciao ithomagira ona matire makinya na ndaona cases ya aciari metereire graduation igakorwo mwana hena unit atekete uguo ingira aciari atia aria mena ciana university tutikamarekererie tumanyite guoko nginya riria maka graduate na tukao tukimenya course ino mareka ri tuhingurie maitho ikamateithia naki ikumateithia atia na niyo mwana arenda tondu ko ndaramienda egutura na retakes kuria we kwa ndona ta ina advantage nene muno tuwe na kone giti urenda ri niwo ndirana na kena iretu na ngime uko magikia kura rita ria mbere 2022 yes uko na tariki marenda warora waikia maitho ku gaitega murira jamu cunguca kahatia uikuruke nginya na kuria mugeka gugu theri wathikiriria anake na iretu ri acio anini ri wita mutumia nikio raigua ta marenda tondu kaingi twaragia uhoro wa no na ngania maracindana no ndio nagata tuciragia mundu ria niki arenda ni tuingirite fiu ku tugika program ici na tukamathikiriria na reke ngwire kiugo kimwe matwiraga ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tweriganĩire na maũndũ marĩa na realize atiriri mabataro ma youth ri makome manini muno tungika program ikumateithia na program undu mwe ungimateithia wa mbere ni kumethera kaundu mekwinyitira kwina idleness nyingi muno na undu mekwinyitira ri ona ndukamahe maundu ati manene ndu ya manene megukuria atiriri aya matari hari maranjuririe mama Kiharu aya matari ajira ri na umegwika atia ukamera atiriri tungigia na measures njega ndu ni ukure theka nginya youth center kuri courses ingi ta plumbing uhoro wa bao taru nyona gicagi gitu ingikona plumber mundu uyu wa miberethi uheagwo wiki wa mai andu acio wambaga guikara wiki igiri na moka maringi matigwika wira mahinyitie tondu ni maretwo kungi iyo ni githenya kiho uguo tungihota kumatrain courses o mundu ga course akorwo nako ona gwetha wira kuu Kiharu na Murang'a ndoimire no uri kinya handu tuikare tukorwo ringi turi ite-ini tungimethera wira nginya na nja wa bururi ndungimenya kana atia kana haya ihoro wa riri ihoro wa komenta tondu kuratika ona ile tumakimenta gori kwina maundu mangi social na cultural rĩu akoranga muthuri ndagitikira mutumia wake athia karugame na mutumia ningi akora tahikite ni ararona ritho ukaigua korwo warugama uhikite ni ungiheyo ni gicunji kina utahikite gigagwa gwathi ukora ati hekuru uratunyo tu ni gukorwo nduri mutumia wa mundu na maruta macio cultural ni murageri ko empower kana guteithiriria nginya boy child kana tuge mundurume nake ahote ku accept mutumia one no togore tondu togore ni wa everyone. Thank you Njoroge nima oguo waiga ni hena maundu maigagirwo mutumia tari kamuhaka ukerwo ugithurwo ri ukorwo na ciana wina muthuri riu uria tureka kuria macinani ri ni kwira andu
matige mambe ma separate matigithukanie utongoria wa mutumia na haha ke mucii to nima ona muthuri ona to mutumia ona muthuri ungiambia kumutukania na maundu ma mucii ri ukuriganirwo ni haria hake hega ha utongoria wambe umuone ke mucii uguo ni turera andu atiriri mambe marore mutumia hinya wake utongoria wake haria ukinyite na matikamujaji nao si athuri na ciana nginya tuhiri program ira kaingi twikaga ikoragwo tucietaga all inclusive tungithi kuhe ciana ta riu cia iretu sanitary pads kuria icagi-ini macinani ona twana tuthiaga na mundu ugutwariria twatu mwana makaheo kiria marabatara onao makeiturura to ni maciana ni irabatara kwiiturura muno makeiturura na tugakemera atiriri o uguo muigana mwe kainji kanini mwambie kuhe airetu giteo na inyue airetu mamuhe giteo tondu society ino ni itu ithuothe uguo ni turera andu atiriri ni matige kurora mutumia na njira iyo mutumia no akorwo indo citeragwo ciaragwo kihiko na uhoro wa kihiko na wa ciana na wa mbeca icio ni heo ithatu iheanagwo ni Ngai mwenyewe ungikiuga riu ndugithura mutumia to ndari na mwana to ndari na muthuri ona toko ageteire mu muthuri akionere o hau ndungikimenya kana ati akiriguo ni ndanyita no he maundu mangi maracoka makeyumiria maru gukorwo nituge ni kairitu kanika ndakurugama na gatiri na kindu ni ka empagwo nginya ona taru tondu no nginya ukorwo na mbio kirugama mutindu ngikurugama utari na kanyamu ekuruta kundira tara nginya mundu ne kwambiria kurugama na enda kuga ni akarugama 2022 ringi gitike MCA kana ki ndari na mbeca no ni aregwe na kiheo kia gutongoria na nyambe ngurie tirindi gutongoria ni mundu iguaga ni enda gutongoria kana ndu mamwiraga Kenya bethi hau iga mbere biu airetu ona ni ndimonete kuria gwitu ni njui kuri tuiretu tunini biu turarugama MCA wega biu ndu twi na njui tu turanyona tha ici tondu ni makuroraga magakwira atiriri you we role model twambe tumere atiriri matikamakio ni mbia andu kuria thi mahingukite maitho matikurora kiria wina kio ni mekurora kiria wina kio kinini uragika atia nakio muiretu reke ngwire ona no oke ringi tocio arugame na mibira etatu ere andu uria angimekira na andu mamuigue uguo njire airetu acio anini na makiria aria mekiharu na muranga matigetigire mbia marugame maiguike na moneke na mathikiririo andu ni mekumahe ite kuringana na mibango yao to ni matungikiuga ati tuguthura aria mena mbeca ri ni tweheria andu aingi muno mena utongoria mwega tondu andu aria mena mbeca na ni wanini na ni ringi makoretwo oite-ini uguo tugutura twikaga atia tumacokagia riu ni turenda turore airetu aya nini meyumirie na matigetigire kindu ona hanini gaturingithania na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie no wega tukaroraga nginya kũrĩa kũngĩ tarĩu Tanzania mena mũtumia president ĩyo nĩ ĩrongerera inspiration kũrĩ atumia arĩa magĩkorwo makĩenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte no uge nĩ ũgũthoma hau no ũthiĩ America uge atĩrĩrĩ deputy president kana vice president waku nĩ mũtumia ũndũ ta macio na kwĩna kũngĩ kwĩna mabũrũri marathwo nĩ atumia ĩyo nĩ ĩrahe atumia aitũ mwĩhoko atĩ ona rĩmwe bũrũri wa Kenya nĩ watongorio nĩ mũtumia kenjuge kwanza Tanzania ri mutumia ucio waingirire hari inspiration ya heire atumia muno Suluhu Hassan ni atumia ni monire haya Tanzania haha ina president na noe ona Kenya twakiingirie line ya gender equality ni better in Kenya than Tanzania no a Tanzania ya ni metekira mutumia ucio ni atuheire hope muno ona still ona aria lokali tukiri na ona national ni matuhete mwihoko wega fiu ati atumia mena kihinya kiho na andu ni mambiririe gukiona na ndona andu ingi makijira he mundu ajira ndugeithie mutumia ucio na ni wa bata muno na mwirage oke kaingi ni murito wa cira wa kirathimo na tell her to come back Inooro TV many times ndio ndandu tacio megutwarĩria maundu matare na irumi maundu mena ugima na maundu maramahutia o muthenya niguo ciugo niguo tongoria uria urenda kana urendwo haya mundu ngi agacoka kanjira atiri good morning ngeithia mutumia ucio muno uyu ni mundu gitwo Jimmy Rongo kuma Mugoiri wow thank you Jimmy Jimmy aranjira he undu aranjuria na kiu ni gukuria in person tondu ndirakiui haya ungigacoka kanjira atiriri etagwo Mrs Kavinga ajira ni akena muno Mrs Kavinga ajira ni akena muno kuona mutumia ora hota gutariria maundu uria kwagirire na ndiwe we ungirora ri we ni we na tawi mutongoria nie kana wa gutuma andu matongorie werora kiuria kega muno ni ndi mutongoria na hari undu njuririe wambagia te wi mutongoria niki kiambagia reke ngwire kaundu kauga passion ya utongoria ri gatiukaga rimwe wambagia gwikora wi kuria thi
wĩ kũrĩa macinani na andũ ukambia kuona andũ magĩkũhe mathĩna ukambia kuona he tũmathenya ũrathinga ugathii ũguo thiĩte ugacoka wĩ kũrĩa macinani nĩwonaga rĩrĩ nĩwonaga mathenya maingĩ na andũ magakwĩra atĩrĩrĩ he ona ũguo nĩguo tũrendagani ta ũra yuthi tũrĩa manyuire njohi ka tũtangĩona mũtongoria tawe ukona ona ũtongoria rĩ ona karĩa ũrarĩ nako ka community rĩ andũ nĩo makagarũraga magagatua ũtongoria wa gũthurwo tondu nima riu position yo yakwa ya Center for Women na eno ya educationist na Murang'a municipality ni icinjigaga community muno ni wageithio ni mundu witwo Grace kuma kurutwo Kahithe nice. Kahithe ni ha Kahithe ni gwitu mucii kuria njiarirwo thomeire Kahithe primary school na kuu ni kundu nyendete muno nindu wa mundu uroka Murang'a ria mbere Kahithe iha Kahithe riri Kahithe ukuma woe ume Mukuyu Murang'a woe njira ya Mugwiri yes ukinye Kahuro handu hetagwo Kahuro ri hau no ubranchire uthie turathi handu hetagwo Kianjogu Gatuya utanacoka barĩrĩa ya Arami ya Gudi na Muraradia Kahithe ibranchaga hau uguo ndahona haya mundu ngecoka njira atiriri haha ni akena muno niguo wehotha ngecoka kanjira atiriri Njoroge ndagĩtarĩ atuhe namba yake ya thimũ une Jacob kuma Karatina ngecoka mũrĩega rũcinĩ mũtumia ũcio araria ũhoro mwega na tiothe mahana ũguo kĩndũ mahana ũguo ũraria nĩ mũndũ andĩka message na njĩra rĩtwa rĩake thank you na nĩ gũkairũka arĩũrĩ ciĩngira congratulations mama Kiharu you are a leader proud of you one jirani ũgĩtwo Nicole Gathoni Nicole nĩ wamuona Nicole kabisa haya ũgĩgacoka kanjĩra nĩ arakena mũno nĩ gũkũrora arakũrora akona wĩna rĩrĩ quality iria angenda cia mũtongoria andũ maranjĩra ti niĩ ici haha message thank you so much haya would you mind to do a list down the qualities of a good leader no tondu we mwarimu kwanja rĩu nginya nĩ gũthomithia tũngĩmenyete mũtongoria mwega tũtikehĩngĩce wa ndi mwarimu nĩ mari ndetĩkĩra mũndũ anyandĩkĩra no rĩu rĩ quality cia ũtongoria nĩ nyingĩ no ĩmwe ĩrĩa ingĩamba kwambia nayo nĩ rĩrĩ mũtongoria nĩ kũrora maũndũ marĩa andũ marabatara na to nginya ũmahe solution mothe o ene andũ acio kwĩ rĩmwe matemenyaga nĩo mena anja ũmateithie mwethe anja hamwe ĩyo nĩyo namba ĩmwe ũndũ ingĩ ngĩuga wa mũtongoria nĩ maingĩ mũno no ngũgĩsample a few na njuge rĩrĩ andũ matikarore mũno inegene ta rĩu ũrĩa mũndũ aranegena kũrĩ ũguo na kĩ rĩu mwe nĩ tũraga tũkarora hau marore manifesto cia atongoria ona niĩ ndĩ mũthurani ngĩthiĩ mũndũ ũrĩa ngũthura nĩ ngũrora ona ndikũrora ũrĩa igwĩkaga kana kĩ ngũrora ũrĩa aroiga egũtwĩkĩra na rĩngĩ hanini harĩa kĩte rĩ akinyĩtie ha na finally njuge atĩrĩrĩ mũtongoria rĩ nĩ wega kwĩnyihia na gũkorwo kũrĩ andũ ũkorwo atĩrĩrĩ andũ nĩ maragũkinyĩra atĩ ti wathiĩ handũ ũrathura matũra rĩngĩ marĩa me bara-inĩ ya Arami ũguo ũronekera gũkũ ũkaingĩrana na andũ nĩgetha makũmenye na mamenye we wĩ wa itũra rĩao tondũ nĩ matũrĩa matũra-inĩ na nokuo tũciarĩirwo na tũrereirwo na kũu tũtikuma nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Justus kuma Mũkũyũ wow thank you ngeithia mũno ngecoka njĩre to kahonge kuma Kahithe na andũ Kahithe anga nĩ wĩthondekete mũno na kũu mũciĩ ndĩthondekete mũno ndona andũ aingĩ ngecoka njĩre atĩrĩrĩ njĩtagwo Nancy Mwangi Dr. Mwĩre maũndũ marĩa ekaga maũndũ magũtũhe hinya ta atumia he maũndũ ekaga makũhe atumia hinya nĩ ndĩrageria kũrehe atumia aingĩ as much as possible arĩa marenda gũka eventually rĩngĩ makenda gũkahũranĩra iturwa itiganĩte kana mena ũhoro ũcio wa ũtongoria tondũ ndaigua tarĩu we vice chair wa municipal board ya kũrĩa Murang'a na nĩ wanjĩra mũrĩ ta Murang'a no mũreciria atĩ tũkwenda kũigania twĩ Murang'a taũni tũkwenda tũgĩe na Kandara na Kangari na Keno na cigĩe na municipality nĩgetha igakĩgĩaga mbeca cio njĩra cia World Bank na World Bank ciĩna support municipality mũthubari nĩ ira support wega mũno ũguo o ũrĩa mwĩna nyingĩ ta Kiambu ngwĩcia mena 5 ũguo kona ũrĩa mwĩna nyingĩ ndũĩ no ũguo mũgũkĩigania tũtũra tũnini nĩkĩ gĩkũrakaragia mũno makĩria kĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria na mũtongoria wa atumia kĩrĩa kĩngĩndakaria mũno kwanza nĩ kũhenania mũno maheni ũkera andũ magakwĩhoka reke ngwĩre ũngĩona andũ magĩgũthura na mũrũgamĩte mũrĩana andũ acio makwĩhokete na makaiga nona maiga mwĩhoko wothe harĩwe ũcoke ũthiĩ ũriganĩrwo nĩo maũndũ marĩa mothe wamerĩire ningĩ ũgoka rĩngĩ ta wĩ mũtongoria kũmacokerera omo na nĩ wahetwo mĩaka ĩyo 5 ũguo nĩ ndakaragio nĩ rĩrĩ
mundu ni ehokwo ni andu na maiga mwihoko wao wothe hariwe ati ngithie kuria onako ni ni tuge example yakwa ni tuge ni nie ngithi kuria youth marenda uu uhoro wa iharo na mibira na ajira program no riria wagia na kamwanya ukariganirwo ni mau mothe ni thuire kwihokwo ukafirwa andu wita umwe watongoria magenda gugatongoria Murang'a at some point in future yes ungenda Murang'a ko ungenda gukorwo Murang'a ikorwo iko like tarungiro miaka 5 miaka 10 thank you ingenda Murang'a kwanza ikorwo model county ati andu maroima na kuria moima guka ku benchmark tutiikite uru Murang'a oguo turi thaici no uria turathie na mbere ri noguo maundu meru mathiaga magiukaga uguo tariu challenges iria ciari kuo 2013 na 2017 agikorwo ni hingitio kuri challenges ingi cikuo muno tungienda county irake mundu atiene kuo ona andu matiroima ringi na kunja guikara kuo maraikara kuu na ni town njega na ni marona ni county ina kionereria kiega na njugi ati tutiurite hau turi nginya Murang'a no challenges ya 2017 riu 2022 gukorwo ningi na different challenges cia 2017 ni irahingirio wega no riu different challenges cia 2017 cia 2022 sorry kejoke wa wira uria uraruta wa guthomithia twina kama tukimura Murang'a ndituona atiriri ciana citu iria nini tirenda gwika homework ni undu wa thimu mathira ni muramona socially ni kwina ni kucenjetie gwakorwo one on one communication ni cenjetie atiru mura andu ngiona marahuthira technology ona ritu atakwena nginya kambini gikona thimu muno gukira mundu uka kwaraniria na andu kuria gicagini thank you nima githomo ni githiite technology na ihinda riria covid nirio riratunirie ati technology tutingime avoid na ciana rimwe ni irarega gwika homework tondu ringiona matire na thimu no tugi atiriri o kahora ri undu ri unginyonaga ni riri ona itanathi hau technology na kaundu kena conflict on one hand ni turenda gutunya ciana thimu itigathie Facebook na WhatsApp itigathie gwika chatting no still ciaheo homework tukamanengera thimu uria tugwika ri ni ka gadget gaka ga thimu na technology ri ciana citu tucionie gukahuthira ati ka gadget gaka no kamuhe wira arutage wira Kenya na aruta wira we US no ka gadget gaka still ri no kamuonithanie na ngurubu njuru maundu mothe maroka riri tutare ciana na tumere atiriri thimu ino ndakuheri wike homework nayo woka ni haha ri o avoid mataro me ciana ni marangirira Thengio kama ndio wika maundu ma siasa muno nyenda wika maundu ma social na ndio ndangeka kiuria ngikuria makiro na ciegi uhoro wa uteti no tongoria na makiria wa atumia yes Mama Kiharo yes kama thank you ndakena gukuona Kiharo ni kiega Kiharo ni kwega biu twiroreire ithuothe Kiharo yothe iguku umuthi tumwiroreire guku twirorerwo tukenete muno na tukegwa wega thengio na kaega ni guka na ngucio no gwitwo maita maingi thank you so much nigetha ugaga twekuria ciuria na ni mwacira wega uhoro wa mugambo wa atumia thank you na ne wari uhoro wa riri thimu Njoroge tumuramurire ngatheti tuona uria thimu ituikite gitango na muno kuri ciana ndika ni watho kuhitukio kana ni atia kana ona mugithomithia ri nonaga gutiri kindu mara hakiri ci haha nginya wageri kumera mahorie thimu matirenda kuhoria murona mathina mau ni turamona riu nduria njugire ni ati haha mena thimu no still no ithu tukumera atiriri tathie Google na YouTube urereka rwimbo gaka tau ni ona ciana iraheo homework ya riri cihure video ikiruga nona thimu no maramibatara uguo ri ni tukuhitukia mawatho no still o muciari wothe oe wira wake atare mwana uyu ati ukimugurira thimu ino na muciari tene muno by the way aciari ni twahuragwo muno ni aciari aciari twiyumie biu na ciana gutire hindi mwana agakira muciari ari iguru wona mwana waku ndarahuthira thimu yo wega ona mioe mweri mugima na ndugetigire mwana uhoro uyu wa tumam na tu dad twehere hau biu niguo na tondu we uri muthomiri we mundu wa thukuru muno ri ondu mwana ciaca ri ni ndigwa gweta uhoro wa ciana githomo giki marathoma giki gia CBC kwenda giki mungiuga ati uhoro wa mutaratara uyu wa CBC CBC tondu ni ndime analyze wega na ni turathie tuheanite talks ya CBC ona taru kuria university no tura line uhoro wa CBC nigetha arimu aria turathomithia makahote guthomithia CBC ina maundu mega muno no ndu othe mweru giukari
we are human in nature ni wambaga gukirehe thina andu makika understand taru andu matietikagia ni tugakinya thimu-ini CBC ina maundu mega na ni irarehe maundu moko-ini tukehera memory ciana ikahota gutuma no ciana nginya gutuma ni ciariganirwo na ki ina maundu mega uria tugwika riu githirikari ri tume roll out wega andu mathie mamitikirite kahora kahora na still no he kaundu kamwe ndirona ikatarajaka muno CBC ni tige ningi murigo munene kuigirirwo muciari by the way na niguo ndiroragia kana ndirathoma kana ni mwana wako that is it ati muciari mwana agakurehera kuri ndironire thiete tugithie twika talks handu ri mwana aroka aramwira ino homework na mwana arathie muciari arambia gwetha mobs na ki hau ni turora CBC wira wa maundu mau mothe mareka ni mwana agie na hard on skills ugwo reheri muikare nake hau ona to nginya muikare ona kujira na thondeka kinya mwiketio ona thondeka kiuru hatiri na thina patani akorwo no rathondekire that is it hatiri na thina no ri wa muthondekera riu ni tuoraga oria itofo yambiririe njega maundu matatu mari ororaga kiharo uguo ukauga korwo ndigite-ini kiharo ndingihana uguo ihana ni mariko thank you ni kiuria kiu wa mbere na njuge nyaniriire andu akiharo makinyonaga biu ko ndigite-ini ciana ici citu cia yuthi njohi icio iranywo icio ni cinduraga muno njohi icio ndigukiuga no ndicinine na muthenya umwe no twethe uria uhoro ucio wa njohi no uhoro ucio wa idleness uguthira ndingigakerurwo mama kiharu egite-ini tutikuga ndigukerurwo no inyuo na kamubango mundu ndekunyua ta gutari rucio kana atia to niguo iranyuo ta gutari rucio ucio no wa mbere undu wa keri ri haria tugikura ni hari no horo wa kahua na macani na nimo matuthomithitie ni ndoiga ko ndi hau maundu mau no tumacokie ugakorwo ati kahua karia ge kuria gwitu nyonaga ni twakarekereirie ni gacokia mbeca no ndungi wa gatatu o mundu wothe wi kiharu tungigeria gwetha ka potential gake o mundu eka hinya gake na hau niho ukana program cia toiretu cia nake cia thuri ku make sure actually slogan iria huthagira dig ground ni riri tapping everyone's potential tondu mundu wothe na kahinya gake thank you ndio kimwita ni undu wa kiharu ini no muno akinyira siasa ndio akinyira to support atumia no nginya tuma atumia na andu ethi ona muiretu kwenda guka kana ni atwandikire na korwo nake ndagaikorwo ati hatiri kaundu ningi areka ati nuona riu nani tukigana nawe Njoroge wira ri ta riu rucini ri we kuhandle department iriko iyo ya atumia na yuthi kumeta na ni ndimwe no riku aria seasoned nigetha kama kitugire horo mundu gitwa kama thengi muno ndu agutikira guka mundu kuhete namba yaku ya thimu ndikana nikuigwa comfortable kuheana kana he undu agigukinyira mundu agigukinyira na njira hana atia reke njuge no mundu no anginyire kuringana na Facebook page yakwa nditaga Dr. Judy Makira na kenjugio na ndi team tuthia ground nayo wega muno akina Robi njoi me handu makirorera akina Jack wa Mobe Masi akina Patrick akina Mike Gicero acio the mako ground na magathikiriria maundu maria andu akiharu marenda nio marugamireire mama kiharu ku ground wega fiu haya Kamau akamira ona mheshimiwa agithiete wagicoka kuria mwena wa Murang'a ugitugeithirie andu acio Murang'a muno makiria ku kiharu wathira kiharu wadi ni ithathatu biri kwi biri gwi Gaturi gwi township kwi Mugoiri Muraradia na Wangu na Mukangu Wangu na wodire mabata mayo tutikana matukanie wodi mabata mayo na tuthia twika programs ya Swetex Center for Women tukarora mabata ma wodi tukamenya niki taru kanyoni gako karangunyagira kanjira muthenya iwaira andu agaturi makenete ni gututhurirwo mai makenete na Esther Mwihaki aranjira arari ku MCA wako ukigwa kuri gaturi eha Gaturi ndamenya Gaturi haso harikora ina kuria muico-ini kabuta na kuu no ni nene Gaturi nene muno ni njira nyingi muno ngimegerera nginya mugekaithiririo Gaturi iyo ni Gaturi gwitwo getwo Gaturi ni rwa side ya Murang'a ni tuge na ni kumu na kwiriwa uguo marakenire ni mairi iyo riu ni irari challenge yao na tuguthie na mbere na kwira atongoria ndu uyu tongoria ti wakwa ni wa andu othe ti wakwa ndi waika o mutongoria wothe anyitirire haria hothe angihota utongoria wa mundu angiuruta ri riu gwe mararehire mairi andu agaturi makene na mathie na mbere gwi kundu ringi gutakinyeirwo makinyire
na ithuĩ kũrĩa tũranyitĩrĩra gũkũ kwa mbeũ njĩthĩ na atumia na twana twa tũirĩtu meke atĩ tũthiĩ kuo. Na he kaũndũ itanagweta rĩrĩ kũrĩa gwitũ Kahithe nĩ tũrahingũra nyamũ ĩtagwo Technology Center, ĩyo nĩ initiative yakwa, na library, a library and technology center, na tũronde nayo rĩ ciana igakorwo tũcokie reading culture, ciana igathoma, na nĩ tũrambia kwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo coding classes, kaũndũ gatarĩ kaigwĩka, irathi cia coding cia airĩtu na boys, na nĩ ngoragwo ndĩ judge wa Global Technovation Girls. Ĩno nĩ nyamũ cia computer. Nĩ tũrenda kũrehe maũndũ mau na nĩ tũkũhingũra technology center, na twarĩkia kũhingũra ĩwe gũkorwo a model. After that turehe kiharu yo utanathie Dr. Jude niki mutumia nge empower acenjagia. Thank you. Ndikwenda kuria acenjagia. Toko empower ri ugacenjia wai. Ugacenjia wega kana ukona mutumia acenjirie ukona mundu ucio ni athie ngathenge ni athie kirathi kingi gyo turo. Ni guthiaga uguo no na muthuri ni ekaga uguo. Hau ti factor ya riri ya mutumia ni umundu. Tariu ungikowe wa gucenjia ri ona wi muthuri kana wi kairitu ona ungise no ucenjie. Atumia mohiririe horo wa community development ni makena ni uria waria. Riu ndia ndona tathiete ri nyambe nyite mugeni witu mutwairikia haha ri twathi mwena ronge wa studio camani na mugeni witu ti mugeni tabarire nge yake muri na ni juni aratuona mundu gwitwo Njenga Mbiko hana tia rucini tiga o uthingu no horeri tabarire cianyu to uria rwa mbari citu niguo na ngai na mbere na gucokeria ngai ngatho niguo tondu ni ndera andu aingi muno gukira na gukorwo wi handu ta haha ni kiama niguo kaida-ini gaka kwina ihuhukanio nyingi muno thiini wa thi na bururi gukorwo mundu ati ni wokira ni woka ni wakorwo wi handu ta haha ri niguo ni kiama ni wageithio ni mundu gwitwo twina Dr. Jude Makira guku thiini wa studio ni ndamuona muno ni wako aretwo mama Kiharu na muthuri ti Kamau Kamau ni arakuona nake haha gavana thank you riu ri umuthi ni wanjira uhoro wa murimu wa covid ni uhutitie andu ingi muno kimeciria na kimuhuko na ugakora andu ingi ni marituhirwo muno ni meciria andu ni arituhire ni meciria na no kuonekane tari uhoro wa itheru andu marathi uguo na bara no mundu ucio meciria make mekunene muno ugakora ati mundu wahutio hanini marakara maria arakara namo ti maigananu na kaundu kauweko no kumbe ni undu uramuria na thiini urathi umurite kahora so maya ni mutuko tukirora ni tukurora telltale signs ni tugucoka ona turore taru ni turonie maundu maria marathi na mbere kuria Naikuru ndagitari suspected gukorwo ati no ura ninire ciana ciake akirenda kwiruta muoyo marakara makinyaga haha mundu akorwo agumirwo uguo kogo macio mutuko tukiarĩrĩria rucini ruru twina ndagitari Susan Gitau ni akoragwo hamwe na ithuĩ muno na ndrona maundu mega muno areka kuria county ya Kiambu no kemugeithia muno ni ngumugeithia na tukirona mutarani ungi na nitukorwo tugikiaria nao kaida uyu ni ngumumenye tagwo Njaikio Njaikio Sami ndigeithika muno ni tugukorwo tugika kuri thutha wa mohoro asante thank you muno Mike na timu ya kuri tuguka kuri inyu thutha wa mohoro maitu ma thaa 3 asante ucio ni mundu gwitwo Mike Njenga na timu yake muri no na meko makiririo horo wa kurituhirwo ni meciria tondu ndiramenya andu aingi kwa hinda riri haria mari guti mundu tahutitio ida ni gukwirwo ni mundu wao kana gakorwo na mundu wao wi thibitari undu ucio gatuma meciria makorwo makirituhira mundu na ukahira akadenda kwira Kamau atugire horo ni gucokereria ndiguko nginya thaa 8 koguo ndikomba guthie Kamau niyo kundiga guko thank you muno timu yothe asanteni sana mutidia wega titaguko kumagwo na kindu tuthuire no mehe thank you mama Kiharu thank you so much